Weroreri ori ngine ndacoka haha thiini wa tabarira ino ya utheri wa ma. Igwenda kuga ati gutire mundu ungiruta wira atari murekie ni Ngai kana atumitwo ni Ngai. Na wira uria ndiraruta kana kindu kiria ndiraria ni Ngai undeketie nigetha njarie uhoro uyu thiini kuri andu gatagati-ini ka andu aria maiguaga ruthiomi ruru. Ni hari na maundu maingi muno njiguite makiario ni tondu wa kihunjio njirigite kuhunjia ia kwaria uhoro wa Ngai wa aria me muoyo. Omwini wa rwimbo ainire akiuga na niguo kwandikitwo thiini wa Exodus akiuga ũũ: Jehova Ngai etire Musa na mũgambo wa mũraika, ndenie Ngai wa aria me muoyo, ndirĩ wa aria akuũ. Akiuga nie Jehova Ngai wa aria mari muoyo, ndirĩ wa aria akuũ. Ucio ni Ngai we aririe kuri Musa, na ucio niwe Ngai uria njui. Ningwenda guthaitha rurire rwitu rwa Gikuyu ndirurire ati maundu maria murarumirira matari thiini wa Ngai kiria mangimwika no kumurehera hathara muno na kumunina na kumwagithia mwage gukinyanira gutuike kiria Ngai akumbirie utuike. Uguo wimenyerere wetiki uria urabuata, wimenyerere andu aria urabuatana nao, ni tondu no magutware handu utangihota kwiruta. No wega ona atongoria itu thiini wa bururi uyu tugicaria uria andu mekurumirira uhoro uria wa ma, na watongoria othe macarie thayu kona ciothe. Na ni wega andu aitu gwitagwo andu a nyumba, ni wega andu a nyumba inyuĩ mwirore wega mucokanirire, ni wega mwarie mugambo umwe na Ngai niekumuteithia. Rekei twihoke Ngai aturumirire Ngai uria wi muoyo, tondu ria twamurumirira Ngai ni atwikaga wega agaturathima. Muthenya wa umuthi ndoka guthie na mbere na kwaria na uhoro ucio utarendwo muno. Marika ma Ngai maugaga ati uhoro wa mutharaba ni urimu kuri andu aria marora. Uguo ndirahingika ni kuona andu makiruma na Facebook ni tondu wa kuigua ngiuga ati gutire ngomi ino uteithio wa aria me muoyo. Ndirahingika ni maundu mau tondu nie ni njui uhoro uyu njaragia ni urimu kuri aria marora, no kuri ithui ni hinya wa Ngai uria urehaga uhonokania. Kuri ithui ni hinya wa Ngai uria urehaga gukuru uria ututuragia muoyo. Uguo ndirahingika ngwereta na thoma kiugo kia Ngai nyambe hoe coke twarie uhoro uyu na njira nene na njira ya warie nigetha tukaguo makiria ni kiugo kia Ngai. No ni tabarira ya utheri wa ma, na utheri wa ma ndirakwirire ati ni kuri motheri maraga, no motheri mau timo mama magakuhenereria. Utheri uria wa ma ni kiugo kia Ngai, utheri wa ma ni kiugo kia Ngai, nikio gitumurikagira muturire-ini itu. Ndeke tuhoe. Jehova Ngai we wambire thĩ na igũrũ, you are Alpha and Omega, kiambĩrĩria ona nginya mũico. We niwe warĩ kuo tene, niwe ũrĩ kuo na niwe ũgũtũra. Jehova ndagucokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, thengiũ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa revelation ya kiugo gĩaku Mũrungu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũndũma thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ, thĩinĩ wa rũciaro rũrũ, nĩgetha njarie kiugo gĩaku. Arĩa mohetwo nao mohorwo, arĩa arwaru mahonio, arĩa morĩte macoke njĩra-inĩ yaku. Ngai nĩ ndagũkenera tondũ gũgwĩkĩka ũguo. Jehova Ngai kiugo gĩaku Mũrungu ndahoya gĩkinyĩrĩre matũ-inĩ ma aingĩ, makĩigue, kĩmacenjie na meke ta ũrĩa wendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũthaitha Ithe witũ wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩga gĩa kanua gaku. Jehova hũthĩra o ta ũrĩa mũhũi wa coro ahũthagĩra coro, akaũhuha ũkaruta tune ĩrĩa erirĩirie kana ĩrĩa we mwene arenda. Ndahoya ũhũthĩre o ta coro ũcio nĩgetha njarie wendo waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa marabuata program ĩno Ngai ndamahoera, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa me nduma-inĩ Ngai Jehova ũmahe ũtheri waku, arĩa mohetwo nĩ irumi cia ndĩra Ngai ũromakũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩa morĩtwo nĩ hinya ũmahe hinya mwerũ, arĩa Jehova Ngai makinyĩte mũico wao
otuke kiambĩrĩria kĩerũ arĩa marauma nĩ roho thutha wa commit suicide roho akũyũraga Ngai wa matu-inĩ mahonokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ũgakorwo no nĩ arĩa arwaru arĩa mohetwo mohoro nĩ amũrũ maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩakwa roho wa Ngai nĩanjitĩrĩirie maguta nĩgetha andũ makuohorwo andũ makohorwo ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũgwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndetĩkia amen and amen ũrona rĩu nĩ wega onawe ũgakiuga amen ũgagĩtĩkanĩria na tũgathiĩ twĩ hamwe nĩgetha njiga mũthingi mwega wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndĩrenda kwaria tondũ nĩngũgũtarĩria wega nĩngwenda ngwĩre atĩ nĩgetha ũgĩe na mũthingi mwega nĩgetha ũmenye harĩa nyumĩte na harĩa ndorete atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marekwo gĩkũyũ-inĩ matarĩ mama nĩ kũrĩ na magongona maingĩ mararutwo matarĩ mama na angĩkorwo gwĩ kũndũ kũgũmĩirwo nĩ ndeto ĩno ya maũndũ maya ma magongona ma maheni maretwo maũndũ-inĩ na mũtugo nĩ gũkũ Kiambu na Kiambu nĩ wega thĩinĩ wa history tũgacoka thutha tũkamenya wega atĩ thĩinĩ wa Kiambu nĩkuo ũhoro wa Jesũ Kristo wambĩrĩirie nĩkuo injiri yambĩrĩirie nĩkuo mwaki ũyũ wakĩirio na nĩkuo wanegereire na rĩu nĩkuo ngoma atagetĩte nĩgetha amomore kĩgongona kĩa Ngai no ndoka kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa Kiambu nĩ gĩgũtũũra kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa Kiambu gĩtikũmomoka gũtirĩ ũndũire kana mũtugo ũrĩa ũtarĩ Ngai-inĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ arĩa makirie mwaki thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kana thĩinĩ wa Kiambu mawakirie matũmĩtwo nĩ Ngai na tondũ nĩ Ngai ũcio wamatũmire ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũũra na nĩ ũgũkinyĩra generation to generation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kwĩna mũndũ wakinyire handũ wetagwo Saũlũ akĩanjia kũrũmĩrĩra magongona marĩa marũmagĩrĩrwo ma andũ kana magongona ma gũconsult kuma kũrĩ arĩa makuĩte magongona ma gũconsult kana kũũria kana gũtuĩria ũhoro kuma kũrĩ ngomi na Saũlũ maandĩka maugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire ete andũ ake amorie kana nĩ kũrĩ mũtumia mũragũri ũtigarĩte kĩrĩa gĩatũmire etane maandĩka maugaga nĩ tondũ Ngai nĩamũtigĩte nĩ tondũ Ngai ndamũthikagĩrĩria nĩ tondũ Ngai ndamwaragĩria kũhetũkĩra nabii ona kũhetũkĩra iroto ũguo nĩ kũrĩ na atĩ na nĩ kũrĩ ũndũ wa atĩ rĩrĩa Ngai aga gũkwarĩria kũhetũkĩra nabii kana kũhetũkĩra iroto na cioneki andũ nĩ mathiaga maũndũ-inĩ matiganĩte na maita maingĩ andũ mathiaga kuoya ũhoro kuma kũrĩ maroho ma andũ arĩa makuire nĩ ndĩramenya atĩ nĩ tondũ wa andũ gũtirika Ngai nĩ tondũ wa andũ kwaga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo mehereirwo nĩ Ngai makaga kwarĩrio nĩ Ngai na iroto ona cioneki ona makaga gũkinyĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai kũhetũkĩra anabii nao magathiĩ kũrio tũtuĩria ũhoro kũrĩ ngomi nĩkĩo gĩatũmĩte Saũlũ athiĩ ndungata cia Saũlũ ciamwĩrire nĩ kũrĩ na mũndũ wa Jomo ũtigarĩte itũũra rĩtwa Endor na magĩthiĩ na mathire ũtukũ reke nginyĩre hau ngwĩre atĩ hau wona Saũlũ athire ũtukũ ũthome thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 28 wanjie verse 7 to 21 Saũlũ athire ũtukũ ndathire mũthenya na nĩ acenjirie nguo nĩgetha ndakamenyekana kũu mũrathiĩ gũtuĩria maũndũ mau rĩ mũtingĩenda kũmaiga open-rĩ ona ti andũ aingĩ mendaga kũmenyeka nĩkuo marĩ ona atumia acio marathiĩ kũruithĩrio kũu matingĩenda kũmenyeka nĩ mararĩkwo nĩ marathiĩ kuo tondũ nĩ ũthamaki wa nduma ũthiaga ũtukũ andũ maũceragia na nduma andũ maũceragia mekĩrĩte nguo ingĩ matikamenyeke okorwo wa mothers ũgatiga gĩtambaya mũciĩ ũgekĩra mũbuto o ũguo na ũgekĩra kĩpu ũgathiĩ nĩgetha ndũkamenyeke we umĩte kũ nĩ tondũ nĩ ũrehitha tondũ ũthamaki ũcio nĩ ũthamaki wa hitho nĩ ũthamaki ũceragio na nduma ũceragio nduma-inĩ tondũ tu arĩa me muoyo nĩ arĩa makuĩte nĩ arĩa makirĩirwo nĩ Ngai nĩ arĩa Ngai atararĩria kũhetũkĩra nabii nĩ arĩa Ngai atareguũrĩria kũhetũkĩra iroto ona cioneki andũrauga gũtoo nĩguo kĩo kĩa Ngai kiugĩte noguo nĩguo kũrĩ nĩyo nĩoma maũndũ maya nĩ mahĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno na nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩra ma nĩgetha megũkũũre tondũ nginya rĩrĩa ũkamenya ũhoro wa ma we ũgakũũrwo ndakwĩra ma ona waga gũcenjia he mũtungatĩri ũndungatagĩra mũno wĩ kũrĩa Amerika wĩtagwo Reverend Rabia na njĩraga atĩrĩrĩ my son reke ngwĩre ona ũngĩagwĩka ũguo ndakwĩra rĩ nĩ ũkauga nĩ waiguire ona nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ reke njarie maĩ ona ũngĩagwĩka ũguo rĩ
ni ukauga nenda iguire ona waru mana thĩinĩ wa Facebook rĩ ona waru mana comment-inĩ rĩ ona ũkiugaga atĩ ngajaria thuria nganjĩke atĩa rĩ ona ũkĩaragia atĩa rĩ rĩngĩ ndangwĩra atĩrĩrĩ ndaria ũma rĩ we nĩ ũkauga nĩ ndaiguire kĩu no kĩo bata na ndũngĩigua ũtũrĩ ndũiguĩte kĩu kĩa Ngai gĩgũkinyĩra kĩanja gĩgũtuĩra cira tondũ nĩ gĩakinya kũrĩ we ndekereria njarie ma njarie ũhoro wa Ngai njiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ũgũkinyĩre nĩgetha ũkauga nĩ ndaiguire gĩthoma maandĩko tondũ nĩ njũru nĩndakũharĩrĩria wega ngũthoma thĩinĩ wa Akolosai 2:8 anĩ njĩtagwo Macharia o Pastor Macharia anĩ yenda Kristo tondũ wa kũhonokia kethome Akolosai 2:8 mwĩmenyererei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ na makaringana na maũndũ marĩa mandũire ma gũkũ thĩ na matirũmanĩrĩire na Kristo. Thome verse 9 nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa Ngai wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ 10 na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake o ũrĩa mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa na hinya. Amen. Maandĩko ma Ngai nĩ woni maratũhe woni magatwĩra atĩrĩrĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanae gũtahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ maumĩrĩte na maũgĩ mao magoka makanjia kũmũhenia makĩmũheaga irĩra iria cirerĩkana cia ndũire iringaine na maũndũ ma gũkũ thĩ nao andũ magatua matua ma kũmarũmĩrĩra matekwenda kũmenyana kũrĩa mathiĩte. No maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Gũtiramakania kana nĩ mũndũ ũrarĩ na kora araiga kora arathiĩ kũhunjia Jesũ rĩu aranjia kwĩhĩngeca andũ na maũndũire na mĩtugo ĩtarĩ harĩa ĩrĩ ĩtarũmanĩrĩire na Kristo ona kana nĩ mũndũ ta ũcio warĩ na rĩĩtwa inene. Gũtiramakania maandĩko marauga mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make. Nĩ mũndũ nĩ maũgĩ mao mahũthagĩra magĩtaha andũ nĩgetha mamarũmĩrĩre. Rekei ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mwĩmenyererei mũtigatahwo nĩ maũgĩ ma andũ mwĩmenyererei mũtigatahwo nĩ mathara mao morutani ma maheni tondũ arĩa makwerekagĩria harĩa gũthiĩ kũninwo no na maũndũ mau me mega no na me ma bata gwa ihinda rĩrĩ no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mau ũrageria kũrũmĩrĩra maũndũ mau ũrageria gũbuata maũndũ mau ma andũ acio marario nĩ maũndũ ma tũhũ. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ na irua rĩa mũtumia rĩkahonia mũndũ na niĩ nĩmakaga mũno na ngarigwo andũ a Ngai ĩkaĩrorere ritũ rĩ twakinyire ha tũkĩrita kaĩrorere ritũ rĩ twakinyire ha tũkĩaga mwĩhoko atĩ ũrĩa twerwo rĩ tũkarũmĩrĩra gacĩra kau kũngĩtuĩka atĩa atĩ mũndũ agakwĩra atuĩka kwĩ ngomi anga ngomi cianyu iroiga ngomi cianyu na makaga mũno andũ a Ngai atĩ ngomi icio ciothe ciĩragwo gũtirĩ ngomi tũtakoragwo na thirĩ wayo wĩragwo nĩ thirĩ wa ngomi anga nĩkĩ mũtekire ĩkaĩ matarĩ na kĩndũ matũtigagĩra no tũrandũra nginya rĩrĩa makuĩte. Mau nĩ maũndũ ma maheni mau nĩ morutani ma tũhũ mau nĩ mathara mau nĩ maũgĩ ma andũ marenda gwĩtongia. Kĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrakwĩra ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ na akĩriũka ũcio waririe ũhoro wa ũhonokio witũ ũcio watũhonokirie ũũru-inĩ ũcio waikũrũkire kwa ngoma na akĩmũtunya cabi ũcio warĩ kaburi-inĩ thikũ ithatũ ya gatatũ akĩriũka na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Baba ũcio nĩwe ngũkwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ĩno ũgateithio nĩ mũndũ ũkuĩte. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ĩno ũkarĩha thirĩ wa arĩa makuĩte ũtakanyitithanio nao na ũtagataranĩrio nao. Nĩ makaga mũno na ndirĩ na sori nĩ ndĩigĩte
Niĩ ndirĩ na thĩna, bata nĩ njarie ũhoro wa Ngai, ndahunjia Ngai kũu kũngĩ nĩ Ngai ũrutaga wĩra, na ndingĩmaka nĩ tondũ wa ũrĩa andũ maroiga, ngũmaka nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai aroiga. Nĩ makaga mũno rĩrĩa atumia marerwo atĩ anga mũroka haha mũnyue rwenji mwane acoguo acũcũ wanyu, andũ matarĩ na gĩthomo, andũ matũũraga manyua mbakĩ-inĩ ũrũ, andũ matũũraga ũragũri-inĩ, andũ matũũraga kwago, andũ mathiaga nginya rogi-inĩ na matimake, andũ ĩnĩ hihi ngothi icio Ngai akũrandũra agukagu acio ĩhihi itanda iria makomagĩra cia mĩbira tigia 6x6 nĩguo ũkomeire itanda ciakagwo na mĩbira. Nĩkĩ kĩu ũrathigũtũkia mũndũ wa Ngai? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũcokie takataka-inĩ ũkarĩa gĩko ta ngũrwe ũkĩmenyaga? Ihinda nĩ ikinyu tũkwĩrema na ũmekuohore, ihinda nĩ ikinyu tũkwĩrema men are set free. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathaara ma tũhũ, morutani ma tũhũ, morutani matarĩ kũndũ mathiaga. Ndĩraiguire mũndũ akiuga atĩ nginya nĩ kũrĩ akristiano mathiaga gwake gũthũcĩrwo mbũgũ. Acio ti akristiano, acio nĩ akiriti nao. Those are not Christians. Andũ arĩa akristiano ama nĩ arĩa mekaga ta Jesũ. Andũ arĩa akristiano ama nĩ arĩa maiguaga mũgambo wa mũrĩithi makamũrũmĩrĩra, mageka ũrĩa athanĩte, mageka ũrĩa augĩte, na matingĩehera ũhoro-inĩ wa njĩra cia Jesũ. Gwethana na gũtarĩ tũrĩ a Jesũ, twenaina na tũtarĩ tũrĩ a Jesũ. Ũcio nĩwe watũkuĩrĩire, na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma na ũhoro ũrĩa wĩ muoyo. Kĩrĩra kĩu kĩraheanwo, kĩrĩra gĩothe gĩtarĩ mũthingi. Nĩguo kwĩna andũ marauga nĩ ũndũ itatarĩtwo. Ũngĩũĩ kũrĩa ndereirwo, ũngĩũĩ kũrĩa nyumĩte, ũngĩũĩ maũndũ marĩa thomete, ũngĩũĩ maũndũ marĩa njũĩ, no ũmake mũno. No nyendera thĩinĩ wa platform ĩno ũrore kana nĩ kũrĩa athuri hostaga makĩheana kĩrĩra, tondũ nĩ njũĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩa ma na nĩ njũĩ kĩa maheni. Niĩ ndigũthira gũkũ bara tũkauatania Ngai ndeci cia maheni, ndigũthira gũkũ bara tũkerwo atĩ anga Ngomi iraugire, ta rĩu thingĩrwo atĩ Ngomi iraugire ndikahunjia rĩngĩ nginya rĩigetĩkĩria. Ngomi ndingĩnjetha, njethagwo nĩ Jesũ Kristo, nĩ amu nĩ kuohorwo ndahorirwo, nake akĩnjĩra tondũ nĩekuohora. You are free and free indeed. Nĩ kuohorwo njohetwo, ngohoka kũna. Nĩ ũũru mũno kũrutwo ũũru-inĩ na mwaki-inĩ ũgecokia kuo. Maandĩko marauga o Ngai wothe ũiyũre thĩinĩ wa Kristo, naguo muoyo ũrĩa wa ma kana roho ũrĩa wa ma ũkoragwo thĩinĩ witũ rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa Kristo. Ũguo nĩ kuuga mũndũ wothe ũtarĩ thĩinĩ wa Kristo ndaiyũrĩtwo nĩ muoyo ũrĩa wa ma kana ndaiyũrĩtwo nĩ roho ũrĩa wa ma. Angĩkorwo mũrathiĩ kũu mũgathiĩ gũcambia Kristo, mũgathiĩ kũhũra Kristo, mũgathiĩ kũhũra wĩra wake, mũkahũra ũrĩa augĩte, mũkahũra ũrĩa athanĩte, kĩrĩa gĩtũũraga thĩinĩ wanyu ti muoyo ũrĩa wa ma. Na angĩkorwo ti roho mũtheru wĩ thĩinĩ wanyu, nĩ ngwenda kwaria ma atĩ angĩkorwo ti roho mũtheru wĩ thĩinĩ, nĩ nduĩra ngoro-inĩ icio na no nginya yume. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ rĩrĩa Paũlũ magĩire na mũtino maaĩ-inĩ makinya mũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ meciririe makie mwaki, na rĩrĩa makagia mwaki marogota tũkũ, nduĩra yarĩ ngo-inĩ, mwaki wakana, nduĩra akiumĩra. Nĩ nginya rĩrĩa mwaki ũrĩa kana ũhiũhe nĩguo nduĩra yumĩra. Na no nginya twakĩrĩrie mwaki ũyũ wa Kristo, no nginya twakĩrĩrie mwaki ũyũ wa Jesũ Kristo, no nginya twakĩrĩrie tũhunjie ũhoro ũrĩa wa ma, magana tũkinyĩrĩirie tuoete moko na igũrũ twĩke kampeni ya ũthamaki wa Ngai. Mwaki wakana na ũhiũhe mũno nginya nduĩra yumũrũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Na rĩkorwo he mũndũ ũranyitwo ũrĩa ndĩroiga. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ ũcio rĩ atĩ hallelujah atĩ na inyuĩ mũiyũirwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru na ũrĩa nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o ũrĩa mwene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa na hinya. We nĩwe mwathani
uone kwa modo mogo na ina wothe na wagani wothe gomisio murera ni makaruti andegwa ya mama anga makaruti anga imereko anga magekatia anga makaruwe shindwe saitani mari kama ngai maraiga atiriri Yesu Kristo ni wena wathani wama tigai kwenge sandu teo rege dukekera igire nieka dikiradia murogi wa Juda nieka dikiradia geduke nieka dikiradia le wa brother na igoro no tigeduke godikiradia cio wa kweleira akegora andu no mage kumenya ura ndiroiga ona ne mafuataga maundu mau no mage kumenya ura ndiroiga ona no mage gutaukwo no ni atiriri roho wa Ngai ni arutagira waira ngoro yakwa atiriri uria njiragia ni wama ndanona gituika muoyo thiini wa muturire wakwa ndanona gitwarana nanie akahonokia uruini ndanona gitwarana nanie akangura ndanona gitwarana nanie akahonia ndanona gitwarana nanie akanyambararia ndanona andu mathiite kwao magatukania magongona magataikithia Jesu makamamoka makagwa na magathira na niĩ ngĩatira ngĩhanda na ngarũgama wega nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra Jesu Kristo hangĩaga wĩira ũngĩ wothe ona ndegũthoma ũhoro wa Elija na Danieli ona ndegũthoma ũhoro wa Ayubu niĩ wika ndĩ wĩira mũiganu tondũ ananjĩkĩra na nĩanjĩkagĩra na no aranjĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ina nĩ ikinyu maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1 Peter maandĩko moigaga atĩrĩrĩ 1 Peter chapter 2 verse 8 atĩ na ningĩ ũũ iga rĩakũgũithania ona rwaro rwa iga rĩakũyĩkithania amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete na noguo mathĩrĩirio rĩrĩ nĩ iga rĩakũgũithania ũhoro nĩ wa kũgũithania ũhoro nĩ wa kũyĩkithania no yĩkithagia ũgũithagia aremi acio maremete acio mataigua kiu kĩa Ngai nĩ kũgũa magũaga mayengagwo nĩ ũhoro ũyũ makagũithanio nĩ tondũ mathĩrĩirio ũguo nĩ tondũ wa ũremi wao tondũ wa ũremi waku kĩũmbe nĩkĩo ũgũithagio nĩ ũhoro nĩ tondũ wa ũremi waku kĩũmbe nĩkĩo ũkora mũndũ akĩandĩka Facebook maũndũ funny nĩkĩo ũkora mũndũ akĩruma ndungata ya Ngai ta niĩ nĩ tondũ wa kũhunjia ma nĩ tondũ nĩ ũgũithanirio nĩ ũhĩngirwo nĩ tondũ wa ũremi waku na nĩ ngũhoya kanitha wa Jesu Kristo thengima handũ ya Roma hoyagĩrai tondũ ũhoro ũyũ ngũwari itegũtiga hoyagĩrai na mũrũgame na niĩ biũ tondũ nditigana naguo nĩ tondũ nĩ Ngai oneketie ndĩ wari nĩ ũru mũno ũndũ aitũ mũthirĩrĩirio karemwe nĩ tondũ wa kwehanio twarĩ gũkũ na nĩ ngũcokera anake makĩhenio magĩthirĩrĩirio koine rĩmwe tũtigwetĩkĩra rĩngĩ it cannot happen again in my generation in Jesus name tũtingĩanĩka ũguo rĩngĩ mũthiĩ tũnyũmba tũtũ mũrathiĩ marutani mamũrorutana no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na Ngai wĩ mũgarũ na inyuĩ Jesu Kristo arĩ mũgarũ na inyuĩ Roho wa Ngai arĩ mũgarũ na inyuĩ na mũtikũgacĩra ũndũ ũcio ndũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kĩo gĩaku Mũrungu nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ waria Jehova rĩrĩa wahũthĩra kũrĩa kĩo gĩaku Ngai ndahoya nacio ngoro nyingĩ ikamũkĩra na acio moka kũrũa na kĩo gĩaku Jehova acio moka kũrũa na niĩ reke Ngai makorwo ti marũaga na niĩ no nĩwe marũaga nawe Jehova ndahoya arĩa maigua kĩo gĩkĩ ũkamarathima rĩrĩa arĩa maragũithio nĩkĩo rĩrĩa arĩa marahĩngwo nĩkĩo acio Jehova Ngai magwathĩkagĩra acio mena ũthingu waku Jesu acio makũrũmagĩrĩra acio makumbũraga acio marĩ na wĩira waku Jesu Kristo ũkamabaragia ũkamateithagia ũkamahumba riri mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya Jehova Ngai ĩrĩa yothe ya Gĩthaku TV marathime ũmeke wega ũrĩa marathimaga makiumagara ona makĩũndũka ũrĩa marathimaga thĩinĩ wa itũũra ona nja ya itũũra ũrĩa marathimaga wĩra wa moko mao ũmatheremie mũno makĩria Ngai arĩa arwaru
mamukire kuonio Jehova Ngai we utũraga muoyo ndawa mayoni kabo ũmarĩria ũtheri wa ũthiũ waku Jehova kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya ndahoya mweri ndũkana matuĩkĩre thũ kũrĩ ũtukũ arĩa riũa rĩtikana matuĩkĩre thũ kũrĩ mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ njata ciao irocangarara na icangarare mũno ũromakinyia destiny-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa Jehova Ngai masubscribe-aga thĩinĩ wa channel ĩno ndagũthaitha Ngai ndũkana matige ũguo ndũkanone na kũngĩ no ũrathime mĩtũrĩre yao ũtheremie mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Ngai ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ona ndacokia ngatho amen and amen gwĩroreri Ngai arokũrathima wega wake ũrotũrana nawe rĩu nginya tene na tene Ngai mũrathime na ndũngĩrumĩka tua matua mega makũrũmĩrĩra Jesũ Kristo na gwĩka ũrĩa endete shalom shalom shalom